gutire kanai na nä ndä må nataka kwä gwa kanai rä u aigua tå kä otie na kana yakwa iga ndäkua må no na må thiä na mbere na kå ruta wä ra å cio wa Ngai o cia kuga twä hamwe cia kuga geithäkai må ndå wä tagwo Kamau Arwainä twakuona na andå angä aingä reke twambä rä rie na ciåria message icio ingä nä tågå ka baadaye. Pastors må rä ega mutumia wakwa nä onire wä ra gakambuni keho ga gå thondeka indo cia packaging nä gakambuni kanini aruti a wä ra nä kä ndå 15 mathiä må no tå kä aria na må ndå å ngä akä njä ra kambuni ä yo nä ya må ndå rå me wa kä ndå mä aka 50 na kä ndå na å cio ti å ndå mwerå å cio nä å ndå njå ä no akä njä ra maå ndå mangä mahanie kamekå makia akä njä ra atä kambuni ä yo aruti othe a wä ra nä atumia matakä rä tie 35 ngirora hindi ngi makinuka ngionanga niguo na ningi akenjira atiriri ati interview kou ni ukome na mwene kambuni na gu sustain wira ndeto noyo narikia nawe kana ona kange kega aikaraga agifutaga nigetha replace maundu maria makorwo magicokerera ngigwa ndi disturbed muno no ngirigwo nguria ndeto eno atia koguo ngikira nayo we mutumia juzi ri aroka ranjira uria gwatinda borithi wira-ini kwao airitu mathecanite na kahiu makirwira munene ngiona mweke wa kurehe topic iyo na ndoria maundu maingi ni atikirire o tiga gukiuga atiriri we ndagitikira maundu ta macio kaba wira uthire we ni ahete gitio etc no ndoria na guku barangerwo atiriri kou ndungiheo wira utambite kugererio handu hau njike atia pastors tondu ndikwenda ku accuse mundu ni undu hande toitoe na riu wanyita niguo arerwo kou niguo interview de kimara marike interview ne aba kugererio bedroom ati niguo ati kana gugi sustain wira ke ati ndari na evidence ikiuga atiri bona gatonye cia andu tuaga utari na wira na kungikorwo ni makuna kwina undu na tondu mwiri umwe kuringana na kio kia Ngai ri Ngai ucio waragia umanega kuguuriria njuga akoragwo muiga wa maundu maria mahithe angiko mutumia waku hingirie na favor no ni kuri andu mekibali bwana gatonye angi mana ingira tarua na igua ndana igua kundu ite kugweta mundu akanjira nie gukuguthe guthio na maki no mwana wakwa ndarutire onaki na ni njui ni guthio gu tondu Ngai ana gitwe favor tarutu gethe o maundu hiendea ukona nduri kindu wakiruta na Ngai akuhe favor ko nie ni njui ni kuri level ya favor no bado ni njui ni kuri level ya waganu no tondu ndakimunyitite ri ni Ngai eko ni favor erotura na favor no emuonere wira handu hangi kwikoro ti favor neko kina kibali ya kuhingura mirango no hingurirwo hangi hatara ko stress inge mura favor dio to sarie wira hangi hatari na ritwa riuru no angiko ti favor no ndangikima tone amenya ndangionore kuingira hangi inge mura ni no jetekia Ngai we mundu wa favor no gukora thesha no tuhiu no gukora kwina friendly fire ni kahiu no gakuhitukia uguo gateima gaku ndui aya marwaga tondu riu no ko ni hindi no ko matiro ni hindi mamenya uyu no amudozi uyu no amudozi makiro magathesa na tuhiu ni kumwari uge niguo ngumenyere we ndukana hituko ni kahiu gateima gaku ri favor waingiria nayo tondu akuhe gitio ri tutikie Ngai wonera kundu kungi ajia gwetha waiguetikira ri menya ni mathire na favor no angirega na arege kuna menya ni aramenya atiriri he uringirie kundu guku ni na ingiuga atiriri ndingimujaji muno tondu we oka muci aiga uri andu mekurwagira munene nega na ndaroka akionania tai distress no menya ko aigirite na munene ri no na nie ni okana ma stress ni araigua ni abitretwo tondu onake akirigitere-ngi-ini kiu no riu oka aiga uria gutindire wira-ini no menya ni hinya muno mundu kuheana story ya uria gwatinda aiko ena waganu ucio ngona hena uma wake oguo pastor Jane gatiriri there is a possibility ingire na favor no nie ngikimwira atiriri nie kuringana na uria njiguite horo wa kambuni ritwa riaku niranjira gucamba tondu kambuni ino rero atiriri mundu wothe urutaga wira kuu ri no mwaka akome na munene na koguo ritwa riaku niranjiria guthuka no menya maita maingi mundu ni akuigwa mutumia wina gitio giake ri no ni akuga aca wira ndigũcoka kuuruta tondu no menya riu agikoguo niguo kurario no mwire uguo niguo kwiritwo na nie ngũhope
menya nĩ ũkuona reaction na niĩ ngũhope ũtirĩ ũndũ ta ũcio tondũ niĩ njĩrĩtwo according to the report njĩrĩtwo all the kũingĩra entry point ti grade ya cukuru nĩ ũndũ ũcio na koguo niĩ ngũhope tiguo warora mwĩrĩ reaction nĩ ũkũhota kuona na bosi taya marotoma maũndũ maya kai mekuo marotoma biũ tondũ ta imagine yani kũ reduce airĩtu ene na atumia ene ati no muhaka umahe wira ukahũthĩra njĩra ĩyo. In fact that is very wrong. Ona mũthuri gwĩciria iguaga nĩ kwakia mandĩrĩ mutumia na athi wira rĩu ona gũtũra ũnyitĩte mara mau na ngundi andũ gakĩgĩa heho mwĩrĩ tondũ ona no roe mĩrimũ ya cukari ũkũrwara kana ũtindage ta Mordekai nja wa gate. Ya Mordekai atindaga nja wa gate, of course we ahopaga the best for Esther no rĩ gũtinda ũkĩrora kũu waigua kambuni ĩyo yagwĩtwo agona mutumia kĩgo nĩ bosi ũndũ na hiaga ũhoro wa production ya wĩra ege ngatho rĩu no wacio rĩu nĩ gwathũka gũkũ nĩ ũkwaga gĩkindĩria tũngĩetha hangĩ. Haya ke tũthiĩ na mbere na ciũria. Mũthuri agĩire mwana nja 8 years ago, twaria ndamwĩrire ati nie all communication na mutumia ũcio. In fact ĩyo na nĩyo ya recordation yakwa ya angĩkorwo nĩ tũgũthiĩ na mbere na tũgĩkiuga nĩ sawa na tukiuga maundu mothe megiĩ support ya mwana makageragĩra harĩ niĩ na tukama discuss. Of late nĩ ndĩronire nĩ makoretwo makĩaria na ngagĩa guoya tondũ mũirĩtu ũyũ ndakĩrĩ ahika. Ndĩroria marena na kĩ my husband akoiga atĩrĩrĩ atĩ nĩma nĩ marĩtie a few times no akoiga atĩ he maũndũ mangĩ megiĩ mwana tiga support atangĩhota kũũrĩra either wa mwana. Ona ngamũria atĩrĩrĩ wagaga kũnjĩra nĩkĩ? Akoiga atĩrĩrĩ tondũ nĩ wananetie ndũngĩ understand ningĩ ndirenda gũkwĩra maũndũ mangĩ gĩkũhe ningĩ kĩronda kĩngĩ. Mĩario ĩno toho aya megũcokanĩrwo Bwana Gatonye nĩ maũndũ marĩkũ megiĩ mwana mangĩmũhe kĩronda? Rĩu kwendaga ati nie all communication. I agree. Rĩu ningĩigua nĩ mara communicate mũtumia no oke gwĩciria njĩra ya mwana noyo kũgerwo back. Kĩũria gĩake nĩ kĩmwe anja ya mũthuri ona nĩyo yandigana nganja atĩ ndingĩenda gũkũra ndũkagĩe kĩronda kĩngĩ atĩ maũndũ maranjĩra ma mwana kaĩ mwana ekĩte atĩa? You get my point. Akĩrĩ nyina wa mũndũ anaheo mwana nĩ gũtirĩ ũndũ mwerũ wa mwana. Ciana ciothe generally nĩ ũndũ ũmwe. Ciana ciothe ũreri-inĩ na challenge ciacio no itigane hanini. Ko hatikĩrĩ mũthuri nĩ kũhũthĩra kiugo kĩu atĩ ndingĩkwĩra atĩ tondũ rĩu ningĩ nĩ ũgũkũhe kĩronda kĩngĩ. Actually nĩ ũramũhe kĩronda na hitho na thiri. Gwĩciria niĩ ndĩ mũtumia ũyũ rĩ ingĩgĩa na stand rĩmwe maũndũ nĩ merĩ tu ndakuoheire hena condition atĩ niĩ nĩ ndĩrĩmenya maũndũ maya magũhe atumia ironda. Reke niĩ handũ na no mũtumia mwega mũno nĩ mũtumia ĩtĩkĩrĩte mwana wa teithio na akaiga ũteithio ũgeragĩre harĩ we. Nĩ mũtumia ugĩte mwana ũyũ nĩ egũikara wega condition ĩmwe. Mũthuri ũcio akĩ-break condition maigĩte gũgũthiĩ atĩa? Of course gwĩciria ũhetwo condition nĩ kuga atĩrĩrĩ ĩyo nĩ deal breaker. Deal breaker nĩ ya gũkĩaria no tareke tũke haha anja ya mũthuri ũyũ tũrore hihi intention. Aroiga ingĩũkaga mwana ũyũ nĩ mwana ndarĩ na mahĩtia for sure tũbe twĩtĩkĩre mwana ndarĩ na mahĩtia no mwana ũyũ ndagĩirwo na njĩra ĩtaturithirie mũtumia. Mwana ũyũ agĩirwo na njĩra yaturithia mũtumia. Mũthuri agĩũka hĩndĩ ciothe kwĩraga mũtumia atĩrĩrĩ mwana rĩ na no igora mĩaka 8 mwana rĩ nĩ ekũhũrĩire thimũ nĩ kĩronda kĩrĩa rĩu nĩguo arageria gwĩcia kũmĩ nĩ kĩronda kĩrĩa ararurumũra. Mwana nĩ ndĩrerirwo CBC nĩ arekĩte wega mũno. Ndikano hihi no ko nĩguo mũthuri aroiga atĩ he maũndũ mangĩ matarĩ ma support no ngona ndakwĩra rĩ karĩ kĩronda gĩaku ndĩrathigitha tondũ he karuo kagereire hihi mũtumia ũyũ agĩcoka kũmenya he mwana. I don't know kaitangĩra ũhoro wa CBC niĩ ndĩmwĩrage CBC nĩ arathiĩ wega na rũciũ twĩna visiting day. No example ndaheana hihi mwana no ko nĩ arakiuga nĩ egũkĩgeithia ithe ndiũĩ kana mũtumia endaga communication yothe ĩrengwo. Yagĩrĩirwo no ko very clear atĩ kinya haha mwana akinya rĩ araiga nĩ arenda tuonanage na nĩguo njuga atumia mũngĩma understand tũrĩ andũ ahũthũ mũno
tutienda maundu matukanie Okay. ungiuka uge atiriri kinya hau maundu maya makinya mwana uyu nioragia itheku na nyina ni aranjuritie ningienda twarie nawe riri mwana uyu angimenya atia reke initiative yume na mutumia uyu reke anja yume oguo amuteithagia no ige atiri ona no ke guku weekend angiona riri muthuri ukuna nduri wa break deal yaku uria muiguithanirie guo guikaire ungimuria wewe mutumia ungienda atia ukuigwa mutumia akunyitirie na njira ya magegania no angimenya hena njira cia ngungo matuikaga mbara utangihota Okay. Koguo mari negotiate agiko muthu ni enda kwaragia na mwana riu mabati gwika atiri getha ndigatuike issue going forward nege mutumia honestly okay. ni ningienda kwaragia na mwana uyu ucio ti horo munene he mutumia that's nothing ugu ni atiriri irathio na ngungo ona kono agethi makahuranira is nothing vataniriri ndigathiagwo na ngungo kiria mutumia aramena ni ngungo twa mwana agere aukire through njira cia ngungo mwenda kugia na second born okay. Kwa mutumia de kuigwa oru hindi na mwana as long as atire ngungo okay. Thina ni ati ni kuri atumia mwe mahuthagira mwana njira ya ni hau na niho ndrona ya gucoka ya second born mwana no ene kwa nyumba tugithie na mbere na ciuria nyamukitwo ni family yothe na totano iga amukitwo ni kitwa tithie no abo ikare ogwo we mwamuke kidogo ni turoka ni undu ucio tiga gwitigira ni gukorwo ndi hamwe nawe tiga kumaka ni gukorwo nie Ngai waku ni ndikuongagirira hinya na ngutiithagie na titheru ni ndiri gutiragirira na guoko gwakwa kwa urio kwa uthingu niguo kwigwatira Isaya 41 kamuhariga 10 taskiza yaku hihinya star 860 star 375 hash. Maundu thikũ ici marituhite muno. Ni ona ndethi ya maipasu akiri nguri. No riri, gutuma mbeca kuma bengi ya I&M nginya M-Pesa bado ndurarihio ona ki. Yani urauga ni sare view atari kuriha ona ki. Ni mani, at least hena kaundu kamwe gatigaru gatarahatiriria mundu. Wina account ya mundu kiumbe kana solo biz account gutuma mbeca kuma bengi nginya M-Pesa na Airtel Money ni sare view. Download app ya bengi ya I&M kana ucerere ruhonge oruothe niguo uhingure account. I&M Bank, on your side. Regulated by the Central Bank of Kenya. Haya, kego hede toya kabuni ya wedia wa megoda kabuni na experience ne marutete wira uyu miaka 30 na miaka 30 kabuni na ya Daycare Plantations kaundu karia gothe ka wiguaga ni kaundu ka ugaciru ni kaundu ka ukinyaniru na ulirikanire makoretwo mahekete gitio ni undu wa project ile mana corona ciota project itagwo Daycare Bustani iyo yari project yao ni medetie megoda kuria mwena wa Mebre Estate iyo yari project yao na project nyingi thaicio mena Hekima Gardens na ne kilomita 2 barabara-ini ya Juja Masto ndagika 15 kuma Thika Super Highway eno ni gated community na guku kenderio na thogora mwega ciringi milioni 1.8 ndukama kia korodo na mbeca ici ciothe hamwe no wabioneane gikiro kia 10% ni ciringi 180 icio ingi uri hena mwaka mugima na ndeto njega ono kiriha kahora thogora no uria ndagweta ni kuri andu makwiraga ati wariha kahora ni ukuongererwo thogora heto pesa to kuongererwo hare iguru ati tono wariha kahora no aya marakwira wariha cash na wariha kahora bei ndiracenjia no ciringi milioni 1.8 Saturday no mweri 21 niguo magakorwo mena open day niguo tugakorwo tugithie haha Juja Masto nigetha tuigire project ya Hekima Gardens na nigetha uheo ndeto ici wega makiria namba ya thimu iria ukuhura ni 0709327900 0709327900 nĩ thaa igĩrĩ na ndagĩka 45 mathaa ũkĩmenyithio nĩ thabuni wa Sawa Soap. Sawa Soap nĩ thabuni ũthondeketwo na gĩkĩro kĩa igũrũ gũtigĩrĩra atĩ ngothi yaku nĩ ya wenda. Thabuni wa Sawa Soap nĩ thabuni wendetwo mũno nĩ families na ũthondeketwo gũtigĩrĩra atĩ nĩ wakenia o mũndũ o wothe. Hingo ciothe rĩrĩa ũrethamba tũmĩra thabuni wa Sawa Soap tondũ mena flavors itiganĩte kuma biscuit, zesty orange, strawberry o nginya bubble gum. Ethamba na Sawa Soap ĩkakoragwo nĩ kahinda gaku kega ga gwĩkenera. Tũthiĩ o rĩngĩ ciũria-inĩ citũ na nyuma na kĩũria gĩkĩ nyamũkĩtwo nĩ family yothe atĩ nĩ ndarekereria my brother ũrĩa mũnini biũ gwitũ
atwekire mundu wa madawa na njohi ngimutwara rehab ngiriha makiria ma ciringi 150 akiuma ageikara wega ngimuhe wira akinjia ngimuvuta aciari hindi yo makanjira atiriri ati ona njiite ri aikare wira tu ndimuhe handu haria atangihota kuiya ati ondega ikare indo aikara indo ati niguo acokagirira dawa ati aikara indo ni egucokerera maundu maria ari namo ngikiuga sawa ngimutwara gwakwa ngimuhe wira wanja okaga rucini agatinda toro ngekora ni ndiramuriha na ngariha mundu ungi arute wira na ngiona tubeca ndamuhe riu ni ndambia gacohi ringi ndena aciari makoiga aca ndukamubute muhe time no mwaragirie muno no ni gwikinya handu ngiuga no ni agithie tondu ndarandeithia ndamubuta ringi aciari makindua tatho ona thimu ngahura ndingioyo ngikiuga no sawa no anga aciari ni magithire na mbere na kumuhe mbeca tondu akiugaga ena ma stress makamuhe atubeca na makoiga ati maramuhe mbeca nigetha aikare mutheru na onekane kuonekeka ni kuhikania but riu ni dawa ambiriirie ringi ndirerwo riu ningi ati ndute ciringi ingi ta 200 acokio rehab ndiroiga karothwa ona ni ndina maundu makwa ningi mundu wa 28 ti mwana riu aciari makoimwo ni mbugi ati akua thakame ro njokerera ino ti break me pastors ni ndigeretio ringi hota ciari manoiga uyu akua we wamubutire wira tukwirite ndukamubute riu ningi turagwitia mbeca cia rehab mwana uyu atwaro rehab na ndurenda kuruta mbeca icio akua ma niwe thakame gucokere ta tutithaje ciro uyu ciro ni muhuthu muno number 1 ri gutire handu heritu atiriri brother arere brother nima in fact muciari ni ubatie gukorwo akirera mwana wake na angiko mwana kio ni ngire dawa ri either ndakireretwo wega kana ni choice yake tondu he andu mareragwo wega na magacoka magathie the wrong direction sure we already ri wina kirathimo tondu number 1 ukamutwara rehab number 2 ukamwandika wira number 3 ukamwandika wira ringi no tagerete in fact ona hau ubatie gukorwo ukirathimwo pio koguo hindi ria muciari aroka goikia kurumita kiu ri nio mara feel responsibility moe mwana wao nio aciari a mwana ke ucio ni mamuoe mbeca icio maramuhe nicio iramucokia dawa-ini ni matake responsibility mathie marare mathondekithie kimwana kiu otherwise tiwe ubatie gukorwo kirera uramenya ona kiugo kia Ngai kiuga atiriri muciari abatie gukorwo agitigira mwana na ciana cia ciana ciake inheritance riu weri ni te uraheana inheritance ti uri guteithia brother no he handu akinya ukona atiriri sincerely ri mundu ni amekite choices na ndungihota guthii na mbere gutuika niwo uratake responsibility ciaku cia mwana ke ucio ciothe ogwire te hatire kirumi ki hau gigikunyita you have done your part uranyitwo ni kirumi niki aciari acio oroko ni mwathikiriria take your responsibility na giko nie de muciari ingithaitha mwana ke uyu ti kwanjira kumuikiria irumi in fact githie kuri we ndimwire we ni twika wega ni utunyitire ni utusupportete ko ni kuregara rega guteithia aciari ta aciari that's another thing no riu ndungioka wiru atiri we brother yaku ni wokurera no ni na ingi mwira thome thimo 26 murango igire Proverbs 26 verse 2 yuga ati kirumi gitari na gitumi gitigwataga okay no githoma message ino ri ona aciari aya ni matureketie mwanake uyu mwanake ni spoiled to ga spoil karia ga kihingada ati tiga kumufuta wira ona akonda na ruta wira ni ajia woi ndukamufute mwige haria ategukuia hau bwana gatonye mwanake okorona ni atatari akumwo mwanake ondo egukumwo ni kuga atia uyu mukoro niwe wi gukumwo niki na nikio akinyite hau akinyite ingiuga atiriri uguo pastor iga uyu ni mwana muturiku tondu njohi ri ti ucuru utuike ati no muhaka nyue njokie maco kana njokie hinya mwiri aca ti thubu koiga ni gathubu nyuma kunyua ri ni wahe mbeca ciothe thia ngatherukia mitwe ri hau ni sawa ni atherukie mitwe yothe ya gicagi no ru njohi no ndiramuteithia na ni mundu gakorwo ecuba ti muguruki na ciari matigokua addiction eno tari uguruki na mundu guikara wiki 3 atanyuite kindu ti addicted mundu cio ni itua tuite koguo na ciari
keri no magafail haha na rimwe niko akumenya meka out of kumwenda no ni matige gutindĩkĩria ũrĩa mũkũrũ kĩrĩa responsibility ũguo pastor iga no cio athome Proverbs 26:2 ndũrĩ na kĩrumi we sure mũgathime nĩ Ngai nĩ mũndũ wa 28 rĩ mundu wa miaka 28 agĩgũkorwo na mutumia agĩgũkorwo na kĩhinga I mean agĩgũkorwo na kĩrigithathi gĩake K2 gĩkĩrwo class 2 ni hau nĩ atiga gũtuo atĩ nĩ mwana nĩ baby boy nĩ baby aya tũgĩthiĩ na mbere Daycare Plantations o rĩngĩ nĩndakora mena open day nene mũno mũthenya wa Saturday gwakwa kwĩ mweri 21 hĩndĩ ĩno nĩguo magathiĩ gũkuonia project yao ĩtagwo Hekima Gardens Oririkane Daycare Plantations mena experience ya wendia wa mĩgũnda makĩria ma mĩaka 30 project ĩno ya Hekima Gardens haha kilomita 2 kuma barabara-inĩ ya Juja Masto ndagĩka 15 kuma Thika Super Highway ĩno nĩ gated community in the true sense ya kiugo gĩkĩ gated community Thika ũrenderio ciringi mirioni 1.8 na ndũkamake ningĩ angĩkorwo wĩna mbeca nini ũgũthiĩ ũrĩhe ngiri 100 ya ite icio ingĩ ũrĩhe kahora ndũgũkorwo ũkĩongererwo interest atĩ tondũ nĩ warĩha kahora o rĩngĩ namba ĩyo ya thimũ nĩgetha ũrie ũhoro wa open day na open day ĩkoragwo ĩna mweke ĩgĩkũhe mweke mwega mũno wa gũthiĩ kuona kĩa nĩgetha ũmbũkũ kĩa gĩaku namba ya thimũ nĩ 0709 327 900 0709 327 900 Fegi ya NCBA riu nĩthiĩte na mbere kwa ndandũra ũtungata wao nĩ mahingũrĩte rũhonge rwerũ Kawangware nĩguo kũrehera aikari Kawangware ona matũra marĩa marigicĩirie ũtungata wa fegi hakuhĩ nao na gatano gaka nĩ magakorwo na kĩrugũrio kĩnene kĩa rũhonge rũrũ harĩa Naivasha Road Soko Safi Mall ground floor hakuhĩ na Lukman petrol station nĩ ũkeyumĩria ũcemanie na atangathi aitũ a Milele FM magĩkũmemerekeria igongona rĩrĩ ĩmwe kwa ĩmwe nĩ gatano gaka ĩmwe kwa ĩmwe kuma Kawangware NCBA, go for it. Legends get dirty. But ushindi cleans legends. Kama huyu legend wa hii nyumba, huyu mtoto anatumwa. Mara amesahau nini ametumwa. Juu amepatana na agao. Wakaenda huko kucheza wakatafuta kitu inaitwa adventure. Na huko kwa adventure sijui hata ni nini wanafanya. Anarudi akiwa na njaa. Amechafuka kupindukia. Ukimwangalia, unaweza shangaa kama mtoto amevaa nguo ama matope. Lakini mimi napenda hivyo. Ushindi cleans even the dirtiest of legends. Kweli, ushindi haijawahi chekesha uchafu. Now with enzyme technology for cleaner clean. Ushindi, proud to journey with legends. Aya, mũrĩmi ndakwĩra mĩrimũ yothe ya fungi ĩraninwo nĩ ndawa ĩtagwo Classic 5% EC kuma kwa kambuni ya Osho Chemicals. We ũrĩmaga mahũa kwanja mahũa marosi mahũa ta macio guo mahũa marĩa macoka kũgemia nyũmba hĩndĩ ĩrĩa kwĩna mohiki mahũa nĩ makoragwo na maũndũ maingĩ mũno ona hĩndĩ ĩrĩa kwagĩa na thigũkũ ĩno ya mweri 14 mahũa nĩ ũkĩonaga ũrĩa me mbeca he mũrĩmi ũrarĩma mahũa make na mangĩgũmĩrwo nĩ thĩna ũyũ wa fungi mahũa macio mothe nĩ magĩthira no rĩu ndũgũthĩnĩka rĩngĩ tondũ ndawa ĩno ya Classic 5% EC kuma kwa Osho Chemicals nĩ yagũteithĩrĩria kũnina mĩrimũ ĩyo yothe ĩrĩa ĩngĩgũmĩra mahũa we ũrarĩma njahĩ we ũrarĩma njũgũ andũ acio othe arĩmi acio othe nĩ maragunĩka na ndawa ĩno ya Classic ũririkane nĩ Classic yake haya tũkũrĩkia ithaa rĩrĩ na kĩũria gĩkĩ my wife atindaga akĩnjĩra atĩrĩrĩ niĩ tũtiratigana woima nja ngoima nja tũgacemania nyũmba twĩ draw ona aracoka araiga atĩrĩrĩ hĩndĩ ĩngĩ ũngiuma nja Monday ngoima Tuesday tũgacemania Wednesday life goes on haha githĩ ti kwĩrwo ndĩrerwo ena mũndũ tayari kai mũndũ ũyũ wa Tuesday rĩ agekĩrĩrwo gĩtangatho gwa kameme egoka araiga woima Monday Tuesday na niĩ nyume Wednesday tũcemanie twĩ draw and life goes on cio mũtumia kari na akaiga niĩ gũtirĩ gũgũtiga ndĩragũtiga Number one. I match you. Very equal. Very equal. Equals. Ucio nĩ mũtumia kari. Ucio nĩ mũtumia ũraigeria kuga atĩrĩrĩ. Number one, insecurity yake arageria gũkwĩra tene. Niĩ ndigetĩkĩra state kia kuchezwa. Ndigwĩciria na waganu. No ngũciria nĩ arona atĩrĩrĩ no ume. Kana wanageria. Rĩu akamenya atĩ ngĩagwĩkĩre threats cia tene. Nitore ũigua mũndũ gĩakaiga atĩrĩrĩ niĩ ũngĩgeria kuma nja wa kĩkoneo kwĩyũraga nomenya that's another threat kana niĩ no ngũgere ngero no rĩu araiga ngere yakwa rĩ waima nja ngauma nja inatha wanjarenda mũikare thĩ muge atĩrĩrĩ tũtikaima nja tukue sawa yagĩcirĩria nĩ wakiuma rĩ mistaken identity
By the way, nĩ ũkamenya tondũ wa rĩrĩ hĩndĩ ĩrĩa geciria nĩ wauma rĩ tondũ hĩndĩ ĩyo Monday ndũgagĩkorwo ũthiĩte ũmũkore Tuesday ndarĩ kuo rĩ ndũgakĩmenya nĩ uma atumia maimaga na makehura mĩromo na ũkamũkora kwanja nyũmba hĩndĩ arugĩte nyama ũyũ nĩ aigĩte directly gũtirĩ ũndũ atĩ arahitha ũyũ ona gũtirĩ kũndũ angĩthiĩ Bwana Gatonye ũrĩ mũndũ kwendete ũyũ ndarĩ kũndũ angĩthiĩ ona mũndũ kwendete akwĩra live gũtigana tũtigatigana oguo ero nĩguo arakwenderia nĩ werenderia ha mũndũ ũyũ wa Tuesday tondũ iga waima Monday Tuesday gakorwo horo na nindĩkĩtie maũndũ makwa nigire tigũkwenderia guoya gũtirĩ kĩmũndũ kĩngĩkorwo nĩguo ndũkaine arageria kũmatĩrĩria kĩmũndũ kĩragwo horera mũthenya nĩ ũgakĩa acha atĩ mũthenya ũgakĩa ta horera tuwe weterere Ngai acha hauna nĩ gweterera ngoma ĩno ti Ngai ingiuga atĩrĩrĩ Bwana Gatonye ĩno nĩ saying aramwĩra ni mfano ate ogiuma mũthĩ Ngai marucio nĩ kũmwĩra atĩrĩ ndũkakĩgerie kuma to no ngĩanjia amra we no ngĩanjia ikinya rĩa mbere ga gũthũkia mũciĩ ũyũ na niĩ ndigagũtiga ko ngĩciria gũthũkia na design yakwa karangi mũirũ na nĩ rũcio ngahaka mũirũ wa karangi mũtheru ngahaka mũtheru in essence era mũthuri atĩrĩ nĩ tũikare thĩ tũthondeke mũciĩ tondũ mũndũ ũngĩthũkie niĩ ti niĩ nĩwe ko hatirĩ na mũndũ wa Tuesday tondũ hangĩ ndangĩrehe ndeto teno nwanyita kangĩkĩyumbũra hatirĩ na mũndũ wa Tuesday atĩ igĩte hau atĩ pending atĩ mũthenya no ũkĩ amure by the way nĩ ndanoka ekenjuria mentally rĩ ĩno ti preparation ya mental preparation ĩrĩa nĩ tuge na hatirĩ mũndũ no nĩ oigaga atĩrĩ na ngoro ũrĩa ng'ania ndoraga rĩ ingĩmũhũrĩra thimũ ndĩmwĩre ũkatũnyue kahũa rĩ ABCD rĩ hakiri ciake itira prepare kaũndũ ta gaka Bwana Gatonye ona ko nĩ ya prepare rĩ ndangiuga ko nĩ wa mũthemba ũcio mũndũ wa mũthemba ũcio ndangiuga nĩ kwĩhithaga no no na araiga outright nĩ kuga ma nĩ maũndũ atangĩka tondũ rĩrĩ angĩthiĩ Tuesday githĩ amenya nĩ imanja ndangĩka ũguo nĩ mũtumia ũragerio kwĩra atĩrĩ ithe wa ng'ania to no ũngĩthũkia mũciĩ ũyũ menya ti atĩ nĩ ngagũtiga consequences nĩ gũkagĩa nĩ akona maciaro na matunda ma kuma nja no ndanaiga thi kuma nja ko aramwenderia guoya ũrĩa aramenya ndangĩtĩkĩra kũgũra gĩkĩ kĩndũ kĩa kĩngĩnina mũthuri ũyũ agakĩmũra ũmenye ũngiumana no nyuma mũthuri ndigenda kũ imagine umĩte rĩu mũthuri athia na imagination kĩa mũtumia wake imĩte akona ekavadi koime nĩ mbica ĩyo amwendagĩria ĩgathiĩ meciria-inĩ make atĩ ũmenye ũmũthĩ waima na nĩ rũciũ ndĩ nja mũthuri ahũra mbica akaiga we ndĩngiuma reke njikare kairĩtu kũwe kwendaga kũgeithia rĩ agakahĩtũka ũmũthĩ rũciũ arikana mbica agakahĩtũka interest ĩgathira ĩni we okay no nĩ a tough woman ũyũ araiga gũtigana nĩ tũgacemania nyũmba twĩ sawa wathiĩ sawa we neze tũgathiĩ na mbere rĩu ũcio araiga tũtirĩ makenya tũgũikara gũkũ gwathũka wathiĩ Nyanza ngathiĩ Western no tũgacemania gũkũ maica magathiĩ na mbere kinya rĩo kaima tũgathiĩ na mbere araiga tũgacemania gũkũ twĩ sawa ningĩ waima rĩngĩ tũkoima tuohanĩire acoguo ndangĩ waima Friday ningĩ na nĩ Saturday anyway haya tũtithie tũgũcokereria thutha wa mohoro ma thaa ithatũ nĩ gũkinya irakinya no ririkane Saturday ĩno nĩ mweri 21 nĩguo tũrathiĩ kũrĩa kwa Ndĩkĩo nĩgetha tuone maũndũ ũrĩa maikaire thĩinĩ wa project ĩno yao ya Heki Gardens nĩ kilomita 2 kuma barabara-inĩ ya Juja Masto ndagĩka 15 kuma Thika Super Highway Gated Community na ndakwĩra gũkũ ũrenderio kĩa kĩa ciringi mirioni 1.8 oho kerwo ũkana mbeca iria wĩna cio 180 nĩ igũgũteithĩrĩria wĩigithie kĩa gĩaku ũcoke ũheo kanya ga kũrĩha na mwaka mũgima hũra namba ĩno ya thimũ nĩgetha ũrio ũhoro wa open day ino na no gĩtarĩrio maũndũ mangĩ maingĩ megiĩ Heki Gardens namba nĩ 0709 327 900 0709 327 900 Mimi majere maũndũ mahandi